Na wa Ngaunde-rĩ, Wa Ngaunde. Ĩĩ, Ĩĩ. arĩ mwarĩ wĩtagwo Gaudensia wa irĩma. Ti marĩtwa ma andũ anini. Andũ maheagwo marĩtwa mau before and slightly after independence. Yes. Well, wakena kĩrĩ mũkũrũ ũguo. Oh. Nĩ just lifting a name as it is. O, oire marĩtwa ma mũtuo o ũrĩa mahanaga. Yes. Marĩtwa ma kũlift ũrĩa mahana, ũhoro ũcio ũrathirire kĩndũ 96. Ĩĩ. Hau nĩho andũ maranjirie gũcenjia rĩrĩ rĩa kĩ? Rĩrĩa kũbatithio. Yes. Kĩona andũ a marika maitũ kũrĩa metagwo Rosemary. Ĩĩ. O ũrĩa rĩarĩ. Serifa. Eugenia. Eugenia. Ĩĩ. Na Maria Polis. Na Mikielina. Na Inoko. Rĩu Angaundĩ rĩ, mena beef na mũrũme. Nĩkĩ marorania? Njuci gwĩ kũndũ marathiĩte. Ĩĩ, andũ a gĩcagi gĩa kwao matwarĩte ũmwe wao ena rũracio kũndũ maragĩtwaraga mwanake ũgũranĩte kũndũ gũtarĩ itũra rĩao na nĩ wa mũndũ mũikario wa kũrũ kũrĩkũ. Wa itũra rĩao. Makiuga ta mũtugo witũ rĩ, nĩ tũnyitagĩrĩra ũmwe witũ. Ĩĩ, no ndu. Specially twĩ ta mũhĩrĩga, nĩ twendaga tũkonekana makĩria ma kũnyitĩrĩra nginya kĩmbeca. And you know they don't even give a lot of money, but they have powers in and in numbers. Yes. And presence and heavy presence is important. Na ũhoro ta wa rũracio ũngĩũka ũguo ũtarĩ na andũ rĩ, ndũkuagwo na ũri Na ũritũ wa thoni nĩ mekũigua si. Yes. Rĩu nĩ maragĩthiĩte gũtwara ũmwe wao wĩtagwo wa Iriana. Ĩĩ. Kũrĩ marĩ marĩtwa mau ma tene. Wa Iriana. Ĩĩ. Wa Iriana rĩ, nĩwe ũragĩtwarĩtwo mũrũwe agĩka atĩa? Akĩgũranĩrwo. Akĩgũranĩrwo. No mũndũ akĩgũranagĩrwo nĩ kĩ? Nĩ ithe na mũhĩrĩga. Yes. Ĩĩ. Rĩu ha mĩinũkire rĩ, nĩho thĩna wa Ngaundĩ na mũrũme ũrokĩra. Yes. Nĩkĩ? You see kĩrĩa kũrekĩkire rĩ, nĩ marathukĩirwo wega. Kũu mekũgũrana nĩ kũndũ ũtanaura, ũtataga ta kĩ. Ta mbura. Ĩĩ. Eri nginya ta ngogoyo. Yes. Maragĩthukĩrwo wega. Na tondũ marokĩte cienta cigana ũna rĩ. O marathiĩte na cieta. Na ndwĩ indo ciambaga gũtwarwo ndereba meke atĩa? Mabange. Ndereba mabanga marona, "Hey, indo ici nĩ irarehe kĩ?" Nĩ iraingĩha. Na tondũ wamenya kariũa karĩa karakorwo gakĩara rĩ, andũ nĩ mararutĩte magoti na maburana magatiga kĩ? Magatiga ngari-inĩ. Yes. To mena means ciao. Ĩĩ, tondũ mekũgũrana na gũkũ kambiti nona kũndũ kũu kwĩ riũa. Kambiti nĩ rĩhiũhaga. Nĩ rĩakanaga. Yes. Rĩu ndereba ũrĩa ũraneirwo mĩrigo ĩno rĩ, arora burana icio na magoti rĩ, arageria gwetha ũrĩa ekũmaiga nĩgetha maiganĩre na mĩri Na mĩrigo ĩno magĩthukĩrwo. Yes. Arona angĩmaturanĩra gakũnia-inĩ kamwe rĩ, ĩko gakũnia ke thĩinĩ wa kondo, no mathi mabanganĩre kĩ. Nĩ megũthiĩ kũbanganĩra mbere. Yes. And he did that. Yes. Andũ rĩu ti mĩinũko. Wakinya mathaa marĩa andũ a rũgongo mũno matitukagĩrĩrwo mothoni-inĩ. Yes. Matiendete thabarĩ cia nduma. Yes. Tiga nĩ ĩkĩmakorerera. Kana makĩiguo nĩ arebi, nĩ andũ arĩa monete ya tũhũ, mauga atĩrainũka nayo ĩnda ĩgũkorwo ĩ mĩkiha-inĩ, tũinũke gĩtũcucaga. Ona mũndũ ahĩmbĩte ĩrĩ tatũ rĩ, thabarĩ nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ hũthaga. Na nĩkĩo tũtainaga. Atumia mainaga nĩ kũraihĩrwo nĩ thabarĩ. Ũguo mainũka me mapianga mapiriri. Yes. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ, matiagĩkinya, 2 days later rĩ, nyina wa Ngaundĩ aikarĩte oro hau nja rĩ, ena mũrũme agĩthoma ngathĩti ya ira rĩ. Nĩ mũcokeri ngathĩti mũno, ndagũraga, no nĩ marĩ ndũgũ na mũndũ nderibagĩrwo kĩ. Ngathĩti. Rĩu amĩhorania rĩ, nĩ amũhea yario. Ario Peter. Ũguo athomaga ngathĩti thutha wa thikũ 2. Yes. Akorwo 24 hours behind. Yes. Ĩĩ. Aikarĩte oro hau rĩ, kairĩtu ka mũtumia wĩho rĩ, Ĩĩ. wĩtagwo wa Joseri. Ehe. Karoka kena kamũrigo. Ehe. Ati ũyũ ndũĩ, of course, rũgongo rĩ, Ĩĩ. ciana nini ti approach mũthuri wa mũciĩ. Ĩĩ. Gũtangĩkorwo hihi nowe wĩkĩ. Nowe wĩ kũu. Ĩĩ. Geithe ka nyina wa Ngaundĩ. Thiĩ na ũru. Ĩĩ, ah, ndio. Ĩĩ. Nĩ cirũ. Ĩĩ. Jose wanyu arĩ o kuo. Ĩĩ. Ah, ehe, njĩra. Atũmwo nĩ mamu. Ĩĩ. Nderwo igoti rĩrĩ rĩ. Ĩĩ. Rĩrĩa ithe wa Ngaundĩ. Gĩthĩna kĩanjia hau kwa Inyathio. Wata mũini. Akĩo thengio. Ĩĩ. Ĩĩ, thiĩ wĩra nyũkwa nĩ ndamũkĩra. Ĩĩ. Atĩ ũkũmwĩra atĩa? Ĩĩ. Aya. Ĩĩ. Nĩ ũkwendaga irigũ. Kĩoe. Thengio. Ĩĩ. Mũtumia nenehetie ũhoro ĩ. Eh. You see, wa Joseli, Ĩĩ. he was in a very stable marriage Ĩĩ. until his husband went into a bloom of money. Ehe. Yes. Ĩĩ. Mũrũme arĩ nĩ mũrĩ akoragwo jeci-inĩ. Ĩĩ. Rĩrĩa gwatũmanirwo peacekeeping mission ya Yugoslavia na tira rĩ, nĩ mũrũme gũtuĩka athiĩ kũu akũnjũrĩrwo mbia rĩ, Ĩĩ. oeire kona mabũrũri ma na hau Agĩthiĩ athiĩte. Akĩũrĩra Ngeretha. Ĩĩ. Yes. Ehe. Na akĩanjia mũciĩ kĩ? Ngeretha. Yes. Ĩĩ. Rĩu nyina wa Ngaundĩ rĩ, Ehe. nĩ augaga mũndũ ũrĩa mũigi thayũ kũrĩa Yugoslavia rĩ, Ĩĩ. gwatuĩka rĩu nĩ ta ũhoro wa mũciĩ ũyũ arekirie rĩ, Ehe. nĩ ta atigĩire mũrũme. Ithe wa Ngaundĩ. Yes, nĩ wakĩona. Ĩĩ. Ithe ndweyonera ona magoti ũcuragia kũ kwa mũkaguo werĩ nĩwe ũrĩgayaga njeci. Koburo. Mĩciĩ ĩrĩa mbirarũ cia terĩ gĩtuo ũrĩkĩoyagĩrĩra sajenti ũyũ werĩ ũkũndigithia ũgũrũki ũcio wĩnaguo. Mũtumia ũcio atigirwo nĩ mũrũme tũgĩikara thĩ tũrĩ ta athuri ũguo tũtigue matingĩhũta na ngĩamũrwo arĩ niĩ ndũrarĩ ũndũ ũcio twacangaga mũtwarĩra ũkamũtwarĩra. Mũtharaba mũtune. Na ũgacuria igoti rĩaku na gwake na thĩinĩ. Ũhoro wa na thĩinĩ ũrauma kũ? Igoti rĩrĩ rĩ nĩ niĩ tirio ndĩrathiĩ cena na rũracio. Ehe, arabu. Ehe ehe, ũrakiuga rĩkaigwo kwa mũkaguo. Ndĩrenda gũkwĩra mũka ũcio wa jeci rĩ, gũkũ gũtirĩ kĩenyũ gĩake kĩa mũgũnda. Ndiĩ kana wĩ gũtũ ithe wa Ngaundĩ wĩ maũndũ maingĩ mũno nawe gũkũ. Ndigũgwĩtĩra ithe wa Jethiro haha na wa Kĩmanga. Kũrĩ nginya Jethuro itũra. Gũgwĩtĩra wa Jethiro, wa Kĩmanga na ithe wa Harũni tũikare haha wĩrwo ũrĩa twarĩkanĩire ũhoro wĩgiĩ mũciĩ ũrĩkũ. Mũciĩ ũcio. Wendaga makue tondũ mwagire ũtano ũũ angĩkorwo nĩ matĩirwo nĩ baba wao rĩ, aya gweta ũrĩa kũbatiĩ kũgwetwo atĩo nĩ mũrũme rĩ, anjia hau ũrathiĩ kũnyita itemi we nĩ kũracio ũracĩtie kũndũ kũu. We wĩ kũu. Twĩte ĩ tũthiĩ kĩiria ngoro kũrĩa mũtumia ũcio umĩte ĩ ũkĩgũra nĩo rĩmwe. Ĩ andũ makĩmenye. Ĩ andũ ũkorwo wĩ waci atĩ gũkũ kwĩ nyakĩambũri. Ĩĩ. Mbara ĩno yothe ĩraumire igoti. Igoti angauria rĩu nĩ maũndũ marĩkũ maya ma igoti ũratinda ũkĩrehe gũkũ rĩu tũtikũrĩa tondũ igoti nĩ rĩonirwo kwene thiĩ ũkarĩe kwĩ mũkaguo. Ĩĩ. Ona nĩ ndogondogo kũngĩra ona niĩ ndirĩ na wengenya ũcio ũratũmwo igoti matiagĩtũmwo gwa ithe ithe mũmoi rĩ. Ĩ makĩroraga mũgũnda harĩa magatũrĩrwo. We rĩ, ngũrie ithe wa Ngaundĩ rĩ, we wĩ wa mũtharaba mũtune? Ko tangĩciria wa Ngaundĩ, wĩcirie mũthuri ũcio na ũnjeci ũkoragwo wĩ thakame-inĩ ahota gũcoka ũkore kũndũ ta kũu. Ithe ndũngĩthomwo mohoro-inĩ. Na ũnyagio social media. Ah, Ngaundĩ is having none of that. That is a hard one. No, is a hard. Igoti rĩreka atĩa gwake wa Ngaundĩ? Igoti. Na igoti rĩu nĩ igoti wendete, koguo nĩ ũramenya kũrĩa rĩ nĩkĩo ona ũtarorĩrĩ. Gũtarorĩrĩria. Nĩ ũkwenda thiĩ kuo ngamũthigithia nyume na nguo ciaku ciothe iria ciĩ kũu? Na ngarigwo nginya gwĩ thogithi ciaku itarona, koguo nĩ kuo irĩ. Tũkwaga gũkorwo nginya iratathi twethete rĩa gĩbatithio rĩa Ngaundĩ rĩ kũu. Ũrĩa cie tũtiũ nĩ ũramũire kũgũrũ gwitũ gwa itinga aigĩrĩre itangi. Ithe wa Ngaundĩ rĩ, hau nĩ yandĩka cira. Au athĩrĩ. Ĩ, a man is always on the accused side. Nĩ mũthitangwo. Yes. Ĩ. Atajitetea akiwa upande gani? Yes. Hayo, koti hii kuna njia mbili za kujitetea. Unaweza enda upande mmoja uapishwe, au unaweza amua kukaa pande hiyo na unyamaze. Kimya. Na hau muno niho athuri mendaga ungojee uamuzi wa koti wa mahakama. Ah, Ngaundĩ. Ngaundĩ rĩ. Thaa 10:43 o hau o hau kwĩruta to hahũthũ. Hapana. You see, when your garments are found in an alien home, it becomes a catastrophic turmoil of explanation. Yes. He. Tuocoka kwa Jesse. Athiĩ kũiga thayũ agĩtiga mbara gwake ũgĩthiĩ kũmĩhoria. Ah, OTC holds